Leo tumekuja hapa kuverify bursary ya CDF, ndio tumekuja hapa katika headquarters ya Narok East. So kama vile mnaona wananchi wamejaa huku wakikuja kutafuta hiyo bursary, na hiyo bursary ilikuwa imekuwa ime apply online. So sisi kama machief tunakuja tu ku verify yule mtu ambayo ya area yetu. Na nimekuja kutafuta bursary katika Narok East hapa kwa Ken, na tunashukuru sana serikali kuu kiungana na mbunge wetu Ken. Tunashukuru kwa kutupatia bursary. Kama mimi natakanga 25,000, mtoto wangu anasomea Kitengela Medical na ninaendelea vizuri sana, na ninashukuru serikali. Na ninashukuru serikali hii yetu. Tumekuja hapa kutafuta bursary ya watoto na tunashukuru kwa yote wanatupea. Tunaombea huyu mkubwa wetu awe na miaka mingi katika serikali, ni kwa sababu kwa ile kidogo anatupea inatusaidia na inapeleka watoto wetu mbele. Kwa leo tumejaribu kuangalia mashule zote zile ziko Narok East, tuangalie kama tutalipia wanafunzi wale ambao wako kwa hizo mashule, so that wale principals na mashule iweze kuadmit hawa watoto bila taswishi yoyote ama bila kizingizio yoyote. Na nashukuru mashule kama St. Anthony's, Kekonyuki. Jana nimepata ya kwamba karibu watoto 100 wameingishwa kwa hizo mashule mawili kwa sababu ya haya, na tunaitikia wito ya rais ya kusema kila mwanafunzi hakikisha kwamba ako shule ama ameenda shule. Na unajua hizi ni wakati ngumu sana. Kuna ukame kwa hii county, kuna ukame kwa hii Narok East, na tunashukuru Mungu some part of it ziko sawa. Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũrutwo wĩna wathe wa kuona na ũrĩa ũrakũrĩkana ta Juma Abdallah Salim rĩu nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra moimĩrĩra make ma kĩgeranio gĩa KJSEA, kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩga gwĩkwo mwaka mũthiru. Rĩu mũrutwo ũyũ akoretwo agĩtangĩka kwa ihinda iraya, no ĩndĩ thutha wa ceceni ĩno gũkorwo ĩkĩmũrĩka na kwanĩrĩra mĩtangĩko yake, rĩu kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrekereria moimĩrĩra make marĩa aronekanire anyitĩte points 63. Mimi nilikuwa na mtoto, niko na mtoto ambaye anaitwa Juma Abdalla ambaye alifanya grade 9 Koyonzo Special School, lakini matokeo ilikuwa haijaja, na nashukuru sana vyombo vya habari kuweza kunisaidia leo hii. Vile tunavyoongea hivi niko na matokeo ya mtoto, kwa hivyo nina furaha sana. Ninasema pongezi sana kwa vyombo vya habari. Tumekuwa na scholarship ya KPC imepita, na pia tumekuwa na scholarship ya elimu, yote yamepita. Hiyo ndio changamoto. Ningeomba kwa wafadhili yoyote yule ambaye ana roho ya kusaidia, tafadhali anisaidie upande wa school fees. Na niko na furaha sana siku ya leo kwa sababu nilikuwa nimefanya mtihani na sikuwa nimepata matokeo, na kulingana na vyombo vya habari, watu wote wenye wamehusika kunisaidia, NEC pia kwa kutoa matokeo, nashukuru sana. Leo hii nafurahi tena, nafurahi nimepata matokeo yangu. Sasa niko na matumaini ya kusoma, na niliweza kupata alama 63 na niliweza kupita na nikaitwa shule huko Thika, na changamoto ni kuwa upande wa school fees ndio shida iko. Rĩu tũciũke nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Isiolo. Bodi ya thukuru wa sekondari ya Elsa na ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo Hamwe na aciari nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo matabanĩtie mũrũrũngano nĩ kĩrĩa maroiga atĩ nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC gũkorwo ĩmatwarĩire mũrutani ũngĩ mũnene. Kũringana na aciari na bodi ĩno, rĩu mathiĩte na mbere na gũkorwo makiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo kwa mũrutani ũngĩ mũnene, makoiga atĩ ũndũ ũyũ ndũnakorwo ũkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, na kwa ihinda rĩrĩ makoiga atĩ matikwenda mũrutani mwerũ ũrĩa ũrakorirwo agĩtwarwo thĩinĩ wa thukuru ũcio. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tumekuja hapa kwa sababu ya msukosuko ambayo iko katika hii shule. Hii shule imechukuliwa, ilikuwa taken over tukiwa likizo ya December, na mwalimu mkuu akaletwa bila kuhandiwa over. Leo ndio baada ya mwalimu kukaa wiki mbili ndio tunaambiwa mwalimu wetu mkuu akahand over. Na jinsi mwalimu alipotolewa kwa hii shule hatufurahii hata kidogo, na hatuoni kama ni policy ya serikali ama ni mpangilio ya serikali. Hii ni siasa iko ndani, ni mambo ya TSC ambayo wanafanya maneno yao kinyume na sheria ya nchi. Niko na mtoto kwa hii shule. Kuna mmoja alimaliza shule Asia ambaye sasa ako college. Hii shule ilianza na shida, na sisi ndio tumejenga hii shule kuanzia chini mpaka juu. Hakuna namna ministry inakuja ku hand over shule kwa principal mwingine, na sisi kama wazazi ambaye tumejenga hii shule hatuna habari. Ya pili, mwalimu ambaye anasemekana kwamba anapewa hii shule ametoka kule Maikona, shule ambaye ilianguka mtihani. Yes. Kitu ya kwanza kama shule na wazazi na board lazima tupewe msingi kamili, ni kwa nini sisi tunaletewa mwalimu mwingine ambaye ako na poor records kutoka mahali alitoka, na sisi kama watu wa hii shule tangu akale akuja kwa hii shule baada ile mwalimu mwingine kuondoka. Hata ukiangalia kule nyuma yako kuna boarding school. Jambo ambayo imetulete hapa, tumepata habari ya kwamba mwalimu ambaye ndio principal anatolewa transfer kwa njia ambayo haifai, na tumejaribu kuulizana shida iko wapi, lakini hakuna mtu ambaye ametueleza. Niko na mwanafunzi hapa na nimekuja hapa kwa sababu principal yule ambaye aliinua hii shule kutoka chini na ikapata positive deviation, anatolewa, anapelekwa transfer bila kuhusisha board na bila kuhusisha hata wazazi. Na rĩu tũcoke nginyagia kũrĩa mwena wa North Eastern, arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra ũhoro wĩgiĩ motungata ma mĩgũnda na njĩra ĩgwete. Rĩu mũingĩ kaunti ĩno ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthingata thirikari ya kaunti ya Marsabit gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ, mĩtaratara, title deeds, ũndũ ũmwe na marũa mangĩ ma mĩgũnda nĩ mekĩrwo thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria cia kĩrĩu. Akenya a mwena ũcio mathiĩte na mbere na gũkorwo makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũtigĩrĩra atĩ aingĩ ao nĩ makorwo makĩhũthĩrwo na ngarama nĩ yanyiha ya gũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩgũnda yao ĩmwe kwa ĩmwe. Process is rather slow. Regardless of these organizations, some have presented theirs 2 years ago, like Turbi Ward. Northern Ward has presented last year. Maikona Ward has presented last year. But we have not moved to the next stage whereby the community is supposed to elect their full-time community management committees, which will require gazettement and then election official, so that at the end of that they will get their letter of recognition. The government to fast track this process so that at least we can move from one process to another, because as from our end, I think we have now reached this point. We are waiting for the feedback from the government office to facilitate, to fast track this process so that can move forward. I don't know of any ward in Marsabit which has passed that stage, which is alarming because this is a large constituency, county with about 20 wards, and none have reached the next stage. Our land doesn't belong to anybody because it's not registered. So they have begun the process whereby they called the community from every corner of the world and marked boundary so that our boundary will be known. So we made a sketch map. We selected 15 committee members. We selected 3 signatories, that is chairman, secretary, and treasurer. And we've outlined the importance of the reason to us why we're supposed to register the community land. The main objective of us registering this land is first to know our boundary, where it begins and where it ends. Secondly, the resource that is within our ward, it's known and it belongs to this community. If it is not registered, it might even happen that a petroleum might even be extracted out of, within the location. So we don't know whom it will belong to. So for all these reasons, we need our ward to be registered in a very good and legal way. Na thutha wa kwamũkĩra riboti ĩyo tũramba gwĩkĩrĩrwo hanini ndũkae gũthiĩ kũraya amu nĩ tũracokereria. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo, twende nalo, njoo nami, twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo nami twende Kemuma Engineering System. Kwa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma. Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Gwiceka tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, rĩu ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ndereba waku no ũrĩa the one and only MC Kĩhehenji wa Gĩtawa. Tabarĩra nĩ kwenda gwiceka hashtag mushene much much great lovely good living. Na mũtukania nĩ the lady DJ, DJ Salvi. Ĩno rĩu nĩ mwaki. Ona koro ruo rurare runene, ona koro matiyo marare maingi, ndunareka ngoro yakwa ĩthinĩkane, nĩ wega tu. Cukuru Wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuktuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngorova ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003, 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Tabarĩra ya kũrimũtha ĩrĩa ĩkoretwo gũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho, rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũtha ũgĩterebwo nĩ your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama kama kawa. Marĩ hamwe na women rep Susan Wangoro atũthiĩte wega aste aste. Ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania, mathaa 2 ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagĩra ũmemerekia mũthuranĩre o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ thaa 4 nginya thaa 8, ũkanyitanĩra na Wanjikũ wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya riũa rĩa wega. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩbĩrĩrĩki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithera KW, mũgaterebana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Ĩni nĩ kĩgoco kĩmũrutio. Nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki. Nyitanagĩra na niĩ MC John wa Gĩthomo and the Band. Nĩguo ndĩinaga haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda. Ririkana nĩ o mũthenya wa Friday kwambia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ. Mbeũ ya Ngai ndiumaga, mbeũ ya Ngai ndĩroga, mbeũ ya Ngai ndĩcindagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Na ningĩ no tũrũmĩrĩre nenda-inĩ citũ Kĩheo TV na yakwa kĩũmbe John wa Gĩthomo Official. Nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nam, karibu nĩ twacokereria harĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia. Kuona atĩ gũkoretwo kwĩna namba nene ya twana twa tũirĩtu kaunti-inĩ ya Vihiga, Tũrĩa tũrakorwo tũkĩhũthĩka harĩ gwetha mbeca o ũndũ ũmwe na kũhoya mbeca thĩinĩ wa irabu. Rĩu thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩruta mũkana mũrũrũ na kuga atĩ mũciari o wothe ũrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩanyitĩkana agĩtũma twana tũtũ tũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ thukuru nĩ gũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Sasa tumepata chief. Huyu chief tusipokuwa na mikakati ya kumsaidia kazi iwe rahisi, itakuwa ngumu kwa yeye kufanya yale ambayo serikali inamtuma atufanyie. Jambo moja ambalo linatusumbua zaidi ni watoto wadogo ambao wako kwa shule, wanatakana wao wanasoma, wanakuja nyumbani, mzazi anachukua mboga, anachukua avocado, anachukua ndizi, anawekea mtoto kwa kichwa, anaenda kuuza Rwanda, mtoto wa class 4, mtoto wa class 5. Jambo hilo wazazi inatakana tuwache. Jambo lingine ni proforma. Nimeona wachungaji, mimi mwenyewe ni mchungaji. Unapata mchungaji kwa kanisa, watoto akifunga shule anachukua proforma, anapatia watoto, anaambia muende mchange pesa, pesa ya chini shilingi 500. Pale Rwanda chief, hayo utakutana nayo biashara kama hiyo. Watu wanapiga makelele kwa mapikipiki, na hiyo hatutaruhusu. Hiyo muelewe. Disco matanga stand band, wasichana wanapewa proforma kwenda kutafuta pesa na wanaingia mpaka bar, na ni wachungaji ya kanisa ndio wanapea watoto proforma. So mchungaji, mimi tu nitaongea, nitakuwa ni machungu, lakini nasema ningependa kuwalaumu kwa sababu wewe ndio una subject hiyo mtoto na una expose yeye kwa maneno ambaye tunaita maneno ya mapenzi. Si umetuma mtoto aenda arokote pesa kwa bar? Hiyo mtoto ambaye ni mtoto ambaye unatosha kufunza maadili, si ume subject yeye kwa shida zingine? Ya ukweli kwamba hii mambo nimeiona makasa mengi sana, nimeiona haswa Disemba. Unapata watoto wengi wamepewa performers, wanachangisha. Sijafurahia sana hata sababu nimekutana na watoto wengi sana huko Rwanda wakati wa holiday wakitembea na performers. Pia ukiangalia hizo performers yetu watu wamejaza, watu wanawaambia tu nitalipa, nitalipa. Unapata wameenda mpaka kwa bar, wamezunguka mpaka mahali wanauza pombe huko nyuma wakitafuta pesa. Na riboti kuma kaunti ya Vihiga yakorwo ĩgĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro marĩa tuma namo. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa timu yothe ĩrĩa yakorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩmakorwo magĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na we nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka o ũndũ ũmwe na gũkorwo ũkĩrorera Kĩheo TV na gũikarania hamwe na ithuĩ. Tiuma wika tuma na memereki na njĩra ya ciĩko etagwo Vivian Wangeci. Nĩ ngatho. Mohoro mangĩ nĩ wona cienda wega thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ, marĩa timu ng'ima ĩrathiĩ na mbere na ũkorwo ĩgĩkũharĩrĩria. Tũtũngane rũciũ Ngai witũ enda. Niĩ njĩtagwo Francis Wairura. Ĩno nĩ ceceni ya